Gĩkĩ nĩkĩo kĩheo kĩrĩa Mrs Elizabeth Maina eteagĩra mũno tondũ ihinda-inĩ rĩmwe mwaka wa 2016 nĩ atambũrirwo ta mũrutani ũrĩa mwega mũno mathomo-inĩ ma mathabu. Kĩheo kĩu nĩ kĩngenagia mũno na kũndũ guothe ndathiĩ ndahũrwo transfer nditigaga kĩheo kĩu in form of a trophy. Nĩ kĩndirikanagia I'm a best teacher. Koguo ngĩruta wĩra ndutaga ngĩmenyaga I'm a best teacher. Nĩ kĩheo kĩmũkenagia tondũ nĩkĩo ahũthagĩra arĩ ta mũhiano kũrĩ arutwo airĩtu cukuru-inĩ iria ciothe anathomithia kweheria mbica ya ũritũ wa mathomo ma mathabu hakiri-inĩ cia airĩtu. Ũguo naniĩ ta ũrĩa ndagĩire na mũndũ wa kũni role model mwega nĩ nduĩkĩte role model ya ciana cia airĩtu igakinyĩrĩrwo nĩ kwenda subject ya mathabu na igakorwo igĩka wega na kũmonia mathabu nĩ subject ta ĩrĩa ĩngĩ yothe na nĩ hũthũ. Ndĩciragia nĩ issue ya attitude na gũkũra makĩragwo science subject nĩ ya mwana wa kahĩĩ no nĩ tũkoretwo tũkĩmaiguithia ũguo tũhĩĩ twĩkaga tũirĩtu no twĩke better than them. Na ta kwa ihinda ta rĩu tũrakĩhũthĩra ũhoro wa the pathways na subject iria mwana egũkĩoya nĩgetha agĩthiĩ pathway ĩyo mekuo aingĩ mũno maroire pathway ya STEM ĩrĩa ĩreka mathabu na sciences. Thank you, Mrs. Maina, and welcome to our class. Mrs Maina ta ũrĩa ũĩkaine nĩ aingĩ kwa ihinda rĩrĩ arathomithia cukuru-inĩ wa mũthingi wa Ng'enda gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro na nowe mũrutani mũnene wa cukuru ũyũ. Gũkorwo ndĩ mũtongoria ti kuga atĩ ngorwo ndiraingĩra kĩrathi no nginya nyingĩre kĩrathi thomithie ciana na hĩndĩ ya gũgũkinya nĩ assessment kĩrathi kĩu ndĩrathiĩ gĩgakorwo no gĩtongoretie. Ũtongoria na ũtongoria wa kĩahinya performance ndĩngĩonekana tondũ andũ acio marĩrutaga wĩra makuonie nĩ mararuta. Nĩ rĩrĩa tuga no ũtware bunda rũĩ no ndũngĩmĩforce ĩnyue maĩ. Haha nĩ walk nao mũkorwo mũkĩaranĩria na mũkĩdiscussaga na mũkĩiguithanagia way forward nĩgetha maimĩrĩra makorwo me mega. Mrs Maina aratarĩria bata wa mũtongoria o wothe gũtongoria na ũũgĩ tondũ amwe a arĩa aratongoria marĩ na ũũgĩ mũingĩ kũmũkĩra. Ndũngĩkenia andũ othe no hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ na andũ 80% nĩ maratwarana na ũrĩa ũrenda 80% is a nay. Koguo nĩ ũkũhota kũ-move on. Na ta ũrĩa agucĩrĩirio ũrutani-inĩ nĩ mũrutani wa mũthomithia mĩaka-inĩ ya tene noguo aratanya kũgarũra mĩtũrĩre ya arutwo arĩa magerera moko-inĩ make. Na mwarimũ ũrĩa warĩ mũnene hĩndĩ ĩyo etagwo Mr Ng'ang'a nĩ late, may he rest in peace. Na nĩ athomithagia mathabu na nĩ ndakoragwo ngĩrirĩria mũno ũrĩa tũthomithagia mathabu. Ũguo niĩ ndakũrire kuma ndĩ primary nyendete gũgatuĩka mwarimũ na nduĩke mwarimũ wa mathabu nĩgetha ngathomithagia ta mwarimũ wakwa wa mathabu ũrĩa warĩ head teacher witũ. Na ũguo noguo gwathire merirĩria ma ngoro yakwa Ngai nĩ amahingirie. Na ũrĩa mahinda maracenjia noguo muonere wa arutani ũracenjia maitho-inĩ ma arutwo. O ũrĩa maũndũ ma ũtũũro marathiĩ macenjetie ona ciana ici noguo irathiĩ icenjetie gũtirĩ gwĩtigĩra. No ndarora hĩndĩ ĩyo twambagĩrĩria gũthomithia ciana nyingĩ ciathomaga o ithome. Arutani aingĩ rĩngĩ mathiaga o kĩrathi nĩgetha mathomithie. No rĩu andũ mokĩte monete future ya ciana ici imoko-inĩ ma arutani. Ũguo makagĩa na ngoro ĩiga igũrũ na makagĩa na mathaa maingĩ ma gũkorwo na ciana nĩgetha mamathondekere rũciũ rwao rũrĩa rũrahũthĩra gĩthomo kĩrĩa megũthoma. Kũringana na Mrs Maina harĩ bata gĩthomo kũhĩmbĩria mĩtambo ya kĩrĩu nĩguo arutwo matwarane na mahinda. Kwĩ maũndũ ũngĩra ciana na kanua na matione ũritũ wa ũndũ ũcio ũramera. No ũngĩingĩra intaneti-inĩ maybe ũgugu ũndũ ũcio ũramera mauone wĩ practical. Ũndũ ũcio nĩ ũingĩraga na ndũriganagĩra hĩndĩ ciothe. Nĩ ũkuoya kũndũ kũngĩ gwĩkĩte ũndũ ũcio ũrenda kwĩra ciana mũkamonia maimĩrĩra ma ũndũ ũcio ũrĩa ũkoragwo. Mrs Maina arutaga wĩra akĩmenyaga nĩ arenda gũtiga rũũri rwa gũtũũra mũtũrĩre-inĩ wa arutwo arĩa othe anathomithia. No nyende gũkaririkanwo nĩ maciaro ma wĩra ũrĩa ndutĩte. Ũtũũro wa ciana ici citũ mũingĩ ũkoragwo moko-inĩ ma arutani. Nĩ ngenda mũthenya ũmwe ta ũrĩa ndaririkana mwarimũ ũrĩa warĩ wakwa the late Mr Ng'ang'a Kinari Primary School. Nĩ ngenda ona niĩ ciana iria cianagerera moko-inĩ makwa ikandirikana
nĩ ũrĩa ndacenjirie ũtũũro wao. Society nĩ yonaga wĩra wa ũrutani ta wĩ thĩ, mainly maybe nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtakĩrĩhagwo wega, no wĩra ũyũ nĩ ũrĩ marĩhi. Ũngĩcoka Bible-inĩ, Mwathani arĩ mwarimũ, na tũtangĩũruta ũrĩa wagĩrĩire, ibuku rĩa James riugaga teachers will be judged harshly. Ũguo nĩ ngwenda kuga ithuĩ tũrĩ arutani, o kũrĩa tũrĩ, o harĩa kiwango kĩrĩa mũndũ arĩ, as long as wĩ mũrutani, nĩ wega tũrute wĩra ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩgetha tũtikanajanjwo harshly. Tabarĩra-inĩ ya ituge tũgĩtambũra Mrs Elizabeth Maina, njĩtagwo Gathoni wa Njehia.